Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jesu ala ukie ubete dikutatuo yoba siadole siabe deika meme dona ina dele alegiro sayuni kere maine kia Jehova ifurae munia kono tuviwaje omakene todo nengwa kaikelia mwe kona ile kandiro yoba siadole siabe deika meme dona ina dele alegiro sayuni kere maine kia Jehova. Dioti naro yorumite kanwa noakanageta kimuli yoba siadole lesione deika meme dona iga dele alegiro sayuni kere maine kia Jehova yako yake yotoyoe itwike musibi wake igenyitio oro wa matajo maya udhamaki yoba siadole lesiabe deika meme dona iga dele alegiro sayuni kere maine kia Jehova. Sia udhamaki gari nekanyo kwa koma kiana kinyari neka kune kwa iga semania yoba siadole lesione deika meme dona iga dele alegiro sayuni kere maine kia Jehova kere amorwa igite kara na kiogeka mutokoria Yetikirwaga emuaya na kiaregwa di kwa koma yoba siadole lesione deika meme dona iga dele alegiro sayuni kere maine kia Jehova yoba siadole lesione deika meme dona iga dele alegiro sayuni kere maine kia Jehova. Nitwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ na wĩ mwĩhokeku. Nĩndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ warĩkia kwarahũra rũcinĩ rũrũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kũrĩ angĩ kwao tũnyitanĩire nao na nĩ mũthenya. Mwathani wa igũrũ, Ngai wakwa, mwathani wakwa, nyitithania ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru tondũ we nĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ.
twahoya tu gutherio na kwamũrwo nĩwe. Meciria maitũ rĩngĩ nĩ mateng'eraga tuona maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na nĩ tũkoragwo tũrigicĩirio nĩ maũru, tũkaga hinya na tũkaga mwĩhoko. No we tondũ wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wĩkĩraga ngoro ici citũ hinya, nĩ tũheaga meciria mega na magima na tũkarũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa tũgũkomete nĩ waragia na njĩra ya iroto, nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 mũraini wa 14 atĩ amukwaria Jehova nĩ aragia, amukwaria Mũrungu nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ, nĩguo ahingũraga andũ matũ kamekĩra ũhoro. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ warĩkia kwaria nĩ wĩgocithagia mĩario-inĩ ĩno, na waragia rĩrĩa andũ makomete ũtukũ, makomete ũrĩrĩ, nĩguo waragia. Na maga kũigua Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrũmbũragia ũhoro ũyũ. Tũheage matũ ma kũigua ũkĩaria ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ kũrĩ maceragĩrwo nĩ ndaimono itiganĩte, nĩ kũrĩ maceragĩrwo nĩ spiritual husband, kũrĩ maceragĩrwo nĩ spiritual wife. Twĩtigithũkanĩtie na ndaimono cia mĩthemba yothe cia kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marotaga makĩrĩa na makĩnyua, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya Saitani ararutĩra andũ aku ũtukũ na mũthenya nĩgetha tu amahĩngĩce na amahĩngĩcĩre iroto-inĩ. Nĩ kũrĩ marotete na nyoka nyingĩ na mĩgambo mĩũru ya Saitani, twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa wara, tugetigithũkania na roho wothe wa ũhinga na roho wothe wa maheni, tugetigithũkania naguo, na tũtirĩ kĩndũ gitũ gĩkũiywo kana gĩkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marotete makĩrutithio mawĩra maritũ mũno nĩ Saitani. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndatheria meciria mao, ndatheria mĩkĩre yao ya maũndũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtorania ũrĩa umanaga na kũrĩwe nĩguo twĩhokete na nĩguo twetereire. Ũtuohore cioho-inĩ ici cia Saitani, ũtuohore iroto-inĩ ici cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ kũrĩ marotete na maroho ma atumia na maroho ma athuri, maroho matiganĩte. Tondũ wĩ Ngai, ndarĩria maroho maya gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ twarega kwanangwo nĩ Saitani mahinda marĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndarega kwanangwo nĩ ndaimono, nĩ ndarega gũkuithio mĩrigo nĩ ngoma, nĩ ndarega soul citũ kũiywo nĩ Saitani igathiĩ kũrutithio magongona ma Saitani tũbũri-inĩ, ona igathiĩ kũrutithio magongona ma Saitani nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Twĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ithuĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. We thamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ, tweiga moko-inĩ maku. Nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ, nĩ tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, nĩ tũĩ we nĩwe thayũ witũ. Twĩ moko-inĩ maku, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũiywo nĩ Saitani ĩkarutithio mawĩra tũbũri-inĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũiywo nĩ Saitani ĩtwarwo maruga-inĩ ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marotaga makĩrĩa, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marotaga makĩnyua na marĩ ikeno-inĩ ciao. Mũthamaki wĩ ũtũraga muoyo ndatharũrũkania maruga mothe ma Saitani, ndatharũrũkania maruga mothe ma ndaimono, ndagatharũrũkania wĩra wothe Saitani ararutĩra andũ aku, wĩra wothe ndaimono iratũrutĩra mũthenya na ũtukũ. Nĩ twetigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu thamakĩra meciria maitũ, Jesu thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Angĩ nĩ marutithagio wĩra mũritũ mũno nĩ Saitani, angĩ nĩ mekoraga me maĩ-inĩ,
angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ, angĩ nĩ mekoraga me tũburi-inĩ, angĩ nĩ mekoraga makĩaria na andũ arĩa makuire. Maroho maya mothe ndamacokia kusimu, ndamatheria meciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Shaitani, tũgetigithũkania na njemo ciothe cia ndaimono, tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩthambĩtie na ũkamĩtheria na ũkamĩtua hekarũ yaku Mwathani. Twaregana na iroto ciothe cia kuma kusimu, iroto ciothe cia kũrekererio nĩ Shaitani, tũtegũcitaũkwo na tũtegũcimenya. Jehova, twĩ moko-inĩ maku, twetia Roho waku Mũtheru, twetia araika aku matũrangagĩre na rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene gĩkeno. Twĩohorithanĩtie Ngai wakwa, Mwathani wakwa, no hoi wothe wa mĩhianano, tũgetigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, tũgetigithũkania na wĩra wothe wa Shaitani, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono ĩbangagĩra andũ a Ngai. Ithuĩ tũrĩ amũre na tũrĩ atherie, na nĩ twĩharĩirie gũtungata Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na mĩĩrĩ ĩno itũ rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, tũtikũinamĩrĩra ndaimono rĩrĩa tũkomete tũhurũkĩte, tũtikũrutithio mawĩra ma Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa wara na wa ũhinga ndũgũka ũtũũro-inĩ witũ, roho wa maheni ndũgũka ũtũũro-inĩ witũ. Indo citũ itikũnyarirwo nĩ Shaitani na itikũiywo nĩ Shaitani. Twaharagania mĩbango yothe yaku Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũgũtũiya maiyo ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, nĩ tondũ tũrangĩrĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrangĩrĩtwo nĩ Jesu Kristo, Mũthamaki wa thamaki. Hinya wa gũtoorania witũ umaga guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengiũ we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũrĩ ohore ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, tũrĩ atherie nĩ thakame ya gatũrũme. Shaitani ndũkũiya athuri aya maiyũ, ndũkũiya atumia aya maiyũ, ndũkũiya anake aya maiyũ ona na airĩtu na ciana nyinyi, ndũgũtũiya maiyũ ithuĩ, nĩ tondũ twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, twĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũtooranagia, guoko-inĩ kwa ũrĩa ũhotanaga, na nĩwe Jesu Kristo, Mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Mũthamaki mũnene wa nene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Jehova Mũthamaki wa thamaki, me guoko-inĩ gwaku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa kwa warĩ mũthenya makiumagara na makĩhũndũka, kana me mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ ya ũruti wa wĩra wa o mũthenya, matungate ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, marũĩrĩre Mũthamaki wa thamaki, maũre no mehererie meciria maritũ marĩa matitikanĩtie. Jehova, theria meciria ma atumia aya, monie ũhotani-inĩ waku. Theria meciria ma athuri aya, monie we nĩwe waragia na nĩwe ũthamakaga no ũhotani-inĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, monie me moko-inĩ maku. Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Tũririkane no tũhotanĩre. Aria na ithuĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, aria na ithuĩ kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Tũtikuma njĩra-inĩ ciaku, tũtikuma wega-inĩ waku, tũtikũregenyũka Mũthamaki wa thamaki. Tũgũikara twetereire kiugo gĩaku, tũgũikara twetereire ũtoorania waku, tũgũikara twetereire ũhotani waku. Nĩ ũtwarĩirie na njĩra nyingĩ, ũgatwarĩria na njĩra iroto na cioneki, ũgatũkania na njĩra iroto na cioneki. Angĩ nĩ tũiguĩte mũgambo waku kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Tũteithie gwathĩkĩra mũgambo waku, tũteithie kũwathĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũteithie kũwathĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa manakararia kiugo gĩkĩ Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha no macokie njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkĩambĩrĩria wĩra wa ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ,
twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ndatheria studio ĩno na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, na ndatigithũkania studio ĩno na ũru wothe wa Saitani, ona wara wothe wa Saitani. Mĩbango yothe Saitani ũbangagĩra wĩra ũyũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ arũgamĩte na aganyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ wake. Ndũngĩhota kũworota na ndũngĩhota kũng'aũrania Saitani, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo tũgũtũra twarĩtie ũtungata-inĩ ũyũ na kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũhote kwanĩrĩra kiugo gĩaku, tũhote kwaria mũgambo waku, na tũhote kuuga ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithagie na wĩra waku, wĩgocithie na kĩgongona gĩkĩ, wĩgocithie na ithuĩ. Tunyihĩtie mũno tũrĩ athuri na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũkĩenda ũũgĩ mũingĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na tũkĩrirĩria ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũtekũhĩngĩca andũ aya meciria, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũgũtũma andũ aya mohoke kuma ũkombo-inĩ wa ndaimono, ũũgĩ ũrĩa wa ma ũgũtũma tume marima-inĩ mariku marĩa tũikĩtio nĩ Saitani. Magongona tũrutĩirwo makĩenda gũtũhotomia, twamaharagania na thakame ya Jesũ Kristo, twĩtigithũkanĩtie na ihumo citũ, tũgetigithũkania na kũrĩa tũtuĩtwo na marĩtwa marĩa twĩtagwo, tũkamatheria na thakame ya Jesũ Kristo, tũgetigithũkania nginya na ndĩra citũ ithuĩ tũrĩ a kĩhumo kĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa moimagaraga nĩgetha mathiĩ marogane, na arĩa moimagaraga nĩgetha mathiĩ magethe mĩano mĩciĩ-inĩ. Twaharagania makinya mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaharagania arĩa moimagaraga mathiĩ gũcaria ũrogi na ũhoi wa mĩhianano, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ itũ, arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa mahikĩte gwitũ. Twaharagania mĩonere yao ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa methaga ngai cia mĩhianano nĩgetha tũhotome tũhatĩrĩrĩke tũthire. Ithuĩ tũtiĩthira, nĩ tũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Athuri aya matiĩthira, atumia aya matiĩthira, anake na airĩtu matiĩthira, arĩa marongoragĩrio maũndũ moru matheri. Ndatharũrũkania mĩgambo yothe ĩ rĩera-inĩ, ndatharũrũkania irumi ciothe ciĩ rĩera-inĩ, ndacicokia kũrĩ ene cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndacicokia kusimu, magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ witũ, mahaki mothe mahakanĩtwo kwa ndaimono nĩgetha tũharaganio tũhukio tũthire. Ngai wakwa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndamacokia kusimu, ndamacokia kũrĩ ene mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya nĩwe mohorete, athuri aya nĩwe mohorete, anake aya na airĩtu na ciana nyinyi nĩwe mohorete, nĩwe tuohorete nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩwe ũnjohorete nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twahitha wĩra ũyũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, twahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndakũinamĩrĩra mũno, ngĩneana mawĩra marĩa atumia aya marutaga, ona ngĩneana mawĩra marĩa athuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi marutaga. Mawĩra maya marutaga ndamahitha guoko-inĩ gwaku, marĩ ma biacara, marĩ ma kwandĩkwo. Jehova, reke ũteithio wonekane moko-inĩ ma andũ aya, nĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu, nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ maku. Mawĩra marĩa athuri aya marutaga na atumia marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Jehova, ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesũ Kristo. Ũrĩa aya merirĩirie gwĩka nĩ megwĩka, project iria menacio nĩ ikũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra ũrĩa mararuta wa moko mao ndũkũmaconorithia, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Thigino yao ndĩkũiywo nĩ Saitani, ona ndĩkũiywo nĩ andũ arĩa makoragwo mamoheirie mĩromo-inĩ, tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha. Tharũrũkania wara wothe wa Saitani, ũtharũrũkanie wara wothe wa ndaimono, na ũũgĩ wothe na ũhinga wothe wa Saitani nĩ twaũharagania gatagatĩ-inĩ ka mĩrutĩre-inĩ itũ ya wĩra. Indo citũ itikwanangwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani,
we niwe Ngai witu, we niwe gikeno witu, we niwe thayu witu, we niwe mwihoko witu. Nitukwendete Ngai wa iguru, nitukwendete muthinjiri wa thinjiri. Thamakira meciria maitu, thamakira ngoro ici citu, thamakira mĩĩrĩ ĩno Mwathani, tutoranirie, turugirire mbara, tuhotanire ariwe, no tunyite guoko. Nĩ thengio Ngai wa iguru, we mwihokeku na we muthingu maundu-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. nitwitikanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Mwathani. Nie ndiho na ndina thayo wa Jesu witu na ndiho na ndina hinya wa Ngai na ngakena ni kumenya ni Ngai wanjitikiria. Ariu na arithe witu ni Ngai wanjitikiria gukorwo ndi giti-ini giki. No ndetikirio nigetha ki? Ndetikirio nigetha ndimugoce, ndimwambararie, ndimutiithie na njuge Jesu ni muriithi. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na wi karibu sana thiini wa tungata-ini utuhetwo nawe ni Mwathani nigetha tutiithie ritwa ria Ngai witu, tugocithie ritwa ria Ngai witu na twambararithie ritwa ria Ngai witu. We uhana atia ndagika-ini no na ithaa riri? Kamwira unjire uria uhana ri na uria utari ri, ndukireke tuingire mahoya-ini nigetha tunyitanire hamwe. Ndakwambararia tondu wi mutheru na wi muthingu Ngai. Ndahoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Therio ni thakame ino ya gaturume, thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ino itacenjagia na itagarurukaga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njohera mawihia na mawaganu makwa, ndirikana ni tondu wi Ngai. Nyitana guoko gwaku gwa tha kuria gutari hindi gucenjagia ona kana gukagaruruka, na ni tondu wa wihokeku waku Ngai twarana hamwe nani. Ni tondu wa tha ciaku Ngai igua tha. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndagitigithukania na uru na mibango yothe ya Saitani. Ngai muriithi mwega, we uthamakaga guku thi guothe na ugathamaka matu-ini. Turiithio tutungate no tumenyerere. Na tondu ni uri hinya na uhoti, wigocithie we Ngai wa iguru. Tondu ni uri hinya na uhoti, ritwa riaku rirwambarara muno. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Twi moko-ini maku tugikwira ni thengiu. Theria meciria maitu na ngoro citu. Theria mĩĩrĩ ĩno itu muthamaki wa thamaki. Ndaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tugomanite haha muthenya uyu wa umuthi. Watugomithania nigetha twarie kiugo giaku na tuge tu wi mutheru na tugucokerie ngatho. Tuhe roho wa ugi na umenyo na utauku nigetha tukugocithie. Ngiambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ hamwe na ndungata ciaku, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ. Jehova, ĩtĩkĩra gũtũtongoria, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotawo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahota
negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndihokera kwihokera mothe chama yaita Ngai ugite na uge waku thu ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndihokera negeretie Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndihokera negeretie Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakorwo na hinya wa Ngai witu na ngakorwo ndeithĩtio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na niĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Mwathani arogocwo. Gaka nĩko kahinda karĩa Ngai atũhe, ũyũ nĩguo mweke ũrĩa Ngai atũhe
maya nimo mathaa maria Ngai atwihokera tumwire ni agirire tumucokerie ngatho tumwambararie tumuteithie na tumukumie. Rekei tutherie giikaro nigetha tuthie na mbere na twire Ngai ni wega. Nindakwambararia muriithi mwega muriithi uritha. Mathaa maya ni maku niwe twihokera. Twahoya gutherio niwe na kwamurwo niwe Ngai. Twahoya kuiguirirwo tha niwe. Ni uri hinya na uhoti Ngai kigongona kia matu-ini ona ni uri hotani munene. Ndatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ni thengiu ni tondu wa mahinda maya watuhe, ni thengiu ni tondu wa mweke uyu watuhe, ni tondu korwo ni mubango wa mundu wina mwiri na thakame tutingiarahukire, tutingiakinyanirie haha, ona korwo ni mubango wa daimono tutingiroiga Jesu ni mwathani, tuikarire giti giki turi mawabici-ini na turi micii-ini na turi mawira-ini. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengiu ni gutwihokera muthenya uyu, ni thengiu ni tondu wa utugi waku. Ngai kigongona kia matu-ini, ndambararia ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya, na ni njui wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ndekera mawihia na mawaganu makwa, ririkana ndi mundu wa kumbanirie na ndaka na rukungu rwa thi. Ririkana Ngai wakwa mwathani wakwa ndi wira wa moko maku. Ona ndigaine gukuhiriria kigongona-ini giki ni tondu wa meciria mathuku, ni tondu wa ngoro guthugunda maundu moru, ona ni tondu wa hekalu ino yaku kwaga gugukenia. No ni tondu wa thakame iria iraitikire mutharaba iguru, ndaguthaitha uthambie na utherie na unjiguirire tha ni tondu wa uhoti waku na undongoria riwe. Ndanehoka andu makabacania ngoro ino, ndanakwihoka ukamitiririra na ukamenyitirira. Ritwa riaku rirotugira. Niwe ndehokera maundu makwa mothe, niwe ndehokera uturo wakwa wothe. Ndakuhoya uhe security iria yagiriire, uhe athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi security iria yagiriire iria yumanaga na kuruwe. Roho wa ikuo mwathani nindeganite na premature death, nindeganite na ikuo cia kuma gwa saitani, nindeganite na ikuo ibangitwo ni mundu wina mwiri na thakame. Ngehoka hinya na unene waku mwathani, ngakwihoka na ngagutia mwathani. Premature death ni tumikararitie, ngamikararia kuri athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, na ngakwihoka ni tondu wi Ngai, ngakwambararia tu ni tondu wi Ngai. Rathima wira wa moko maitu mwathani, rathima mikire itu ya maundu ona mwonere witu wa maundu. Jehova he gutaukwo na uhe gukumenya muno, na uhe andu aya ugi no umenyo na gutaukwo muno, nigetha ritwa riaku ritureho. Ndeithia mwathani tukiaria kiugo giaku thiini wa ibuku ria Jeremia, huthia rurimi rwakwa, huthia muiguire na mwariria wa andu aku, nigetha Jesu kigongona githeru tukwambararie na tukutiithie ihinda-ini riri na ithaa riri. Twatheria kigongona giki na thakame ya gaturume, twakiamura na mwaki wa Roho Mutheru. Tugikwira ni thengiu ni gutwihokera muthenya uyu uri muthenya wa Tuesday mathaa-ini ma rucini. Jehova watwihokera muthenya uyu ni undu wa gutwenda, na ithuĩ reke Ngai tukwambararirie. Tuthererie giikaro giki, tuthererie kigongona giki. Jehova thereria wira uyu ni tondu ni waku. He roho wa ugi na umenyo wa kuruta wira uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni njui Ngai wakwa mwathani wakwa mahitia ni monekaga maingi ni tondu ni andu marutaga, no riria uraruta wira Jehova maundu mothe ni magaciraga na magathie wega. Eheria umundu thiini wa kigongona-ini, eheria umwiri thiini wa kigongona-ini, uhande wira waku ni tondu niwe uwambiriirie. Ngai kigongona kia maroho wa kwiyenda, roho wa kwiyambararia, roho wa kwiyonania, uthengie thiini wakwa. Uhe Roho Mutheru, roho uria winyihagia, roho uria urutanaga, na roho uria uguragia maundu maria mari hitho-ini. Ni thengiu Jesu kigongona githeru. Ni ndagutia ni tondu ni ukoretwo hamwe na ithuĩ weekend iyo, ugatumenyerera ugatugitira ni tondu wa hinya waku. Jehova ni uturiithitie, Jehova ni utumenyereire, Jehova ni utuhotanĩire. Wihokeku waku ni wonekanite, tha ciaku ni cionekanite, ritwa riaku rirotugira. Ndeiga hariwe Ngai kigongona kia matu-ini, ngienda kurutwo na kurĩithio niwe, ngienda kumenyererwo niwe Ngai wa iguru. Rathima aria othe me mawira-ini, rathima aria othe me biacara-ini, rathima aria othe matari na mawira mwathani, utuike Ngai wao, umarathime na wira, na nigetha urathime wira wa moko mao. Mahe Ngai gukirĩrĩria ona gugweterera. Rathima biacara iria iguite cierahure ni tondu ni uri hinya. Rathima andu aria moritwo ni hinya, ngoro ici ciikire hinya mwathani. Rathima aria matari na thayu, Jehova rekereria thayu. Ngai kuria gutari na gikeno handa gikeno,
kuria kuri na ngui nene rekereria thayo no nine ngui no ni tondu ni uri hoti Mwathani. Ndeiga moko-ini maku rucini ruru ngikwira uhotanire kanitha waku, ngikwira uhotanire andu aku, na ngikwira ni thengio ni gutwihokera muthenya uyu nigetha tukorwo twiho mahoya-ini ma rucini. Watwarana na ithuĩ muthenya wa umuthi, watwarana na ithuĩ mahinda maya, no tugukena na tukwira ni wagĩrĩire. Ndaimono itingĩenda tugomane umuthi, ona itiendaga tugomane mahoya ma rucini. Jehova Ngai no ni utuhotanagira, ukaringaringa mundu, ukarahura mundu. Maandiko moigaga thĩinĩ ibuku rĩa Jeremia ni kuroka ũrokaga rucini tene kuringaringa mundu. Ni thengio ni guturingaringa, ni thengio ni gutwarahura, ni thengio Ngai kĩgongona gĩtheru. Ni kuri andu aria metuaga ariũ na arĩ na ithe witũ na tio matingĩenda twarahuke, matingĩenda tuge Jesu ni Mwathani, matingĩenda twambararie Ngai. Ni kuri angĩ mendaga gukorwo no Mwathani Jehova na tũrĩ ona rũgendo-inĩ. Ngai ithuĩ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ wĩra mũingĩ ũrutĩte kũgerera-inĩ andũ-inĩ aingĩ. Mwathani roteo no rokumio. Nĩ kũrĩ angĩ meriragĩria kũng'aũrania wĩra ũyũ, nĩ kũrĩ angĩ meriragĩria kũũgũithia nĩgetha monekane arĩo, no tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra niĩ ndĩ haha ngũtĩithie na ngwambararie, na ndiĩkaga o maũndũ mega moiki. Ngai wakwa Mwathani wakwa thambagia na ũgatheria na ũkanjohera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Jehova tumaririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, turirikane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, tuohere tu nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. We nĩwe twendete na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Rũa na arĩa mararũa na ithuĩ, gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ. Arĩa mabangĩte thabarĩ Mwathani hũthia thabarĩ ciao, arĩa marathiĩ mabũrũri ma nanja twarana hamwe nao, na arĩa maroka kuma mabũrũri ma nanja Jehova hũthia thabarĩ ciao. Arĩa mathiĩte na magakinya ngumo na ũgooci nĩ ciaku, arĩa Ngai kĩgongona kĩama makinyĩte bũrũri-inĩ ngumo na ũgooci nĩ ciaku, arĩa moimagarĩte magathiĩ mabũrũri matiganĩte ngumo na ũgooci nĩ ciaku, arĩa moimagarĩte me bũrũri-inĩ wa Kenya makoima kaunti ĩno magathiĩ kaunti ĩrĩa ĩngĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thayũ ũrĩa ũrekereirie bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ thengio nĩ gĩkeno kĩrĩa ũgũtũhe, nĩ thengio nĩ umithio ũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria thayũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ bũrũri twendete, nĩ bũrũri wĩ hinya, na nĩ bũrũri wĩ kĩgongona gĩaku. Ngai tũhe thayũ, no tũhe Ngai kĩgongona kĩama mwĩhoko mũnene igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe marĩ mbere itũ. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku kĩgongona gĩa ũthingu. Jesu kĩgongona kĩama, kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũtoranagia mbara tũtoranĩrie, na twaiga bũrũri ũyũ moko-inĩ maku. Twanengerana atongoria aitũ moko-inĩ maku. Jehova Ngai maririkane no marĩithie no mamenyerere. Nĩ mageragĩra ruo-inĩ, makagerera mĩaki-inĩ. Jehova no nĩ mahotanagĩra. Heana thayũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona ũmahũthĩrie ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo. Mahũthĩrie wĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nao makwĩhoke na magwĩtigĩre, matũre makwambararĩtie nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocirie Ngai kĩgongona gĩtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ thayũ, ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku nĩguo twetereire. Ndungata ici ciaku ikiumagara na ikĩhũndũka, ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Tukiumagara gũthiĩ mawĩra-inĩ matiganĩte, tukiumagara gũthiĩ ũtungata-inĩ ũtiganĩte. Jehova tũtongorie arĩwe. Ndetie security yaku, ndetie ũgitĩri waku, ũtũmenyerere Ngai, no tũrĩithie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. We
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda, ũyũ nĩguo mũthenya, maya nĩmo mathaa marĩa Ngai witũ atwamũrĩire nĩgetha tuge Jesũ nĩ Mwathani, na nĩtũthiĩte wega na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Tũnyitanagĩra nawe kuma Tuesday rũcinĩ na hwainĩ, Wednesday rũcinĩ na hwainĩ, Thursday rũcinĩ na hwainĩ, na noho no tũnyitanagĩra nawe Friday rũcinĩ na hwainĩ. No gwakorwo arĩ Friday ya mahoya ma mweri, teno tũrorete ya mweri 4, Ngai witũ agatũteithia hĩndĩ ĩyo naguo tũkahurũka, tũgakorwo tũnyitanĩire mũno ithuothe kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na tũgetĩkia Ngai mũno maũndũ-inĩ mothe. Na mahoya no maraharĩrĩrio wega, no tũreharĩrĩria na no tũrethiĩ tũkĩmenyaga na tũgĩtaũkagwo, na nĩtũkinyĩte ikinya. Mwathani arogocwo. Nĩtũkinyũkĩtie ikinya, tũtirĩ harĩa twarĩ, tũtirĩ ũrĩa twambĩrĩirie, na nĩnjũĩ Ngai nĩatũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai nĩ wagaga thĩinĩ wa mũndũ. Ithuothe nĩtwĩtĩkagĩrei kũhera mehia na mawaganu maitũ, nĩgetha Ngai witũ agatwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ agatũhotanĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ithuothe rekei twambararie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa watwĩtire, na tũthathaie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Na twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ithuothe tũkahoya, tũkoria thayũ, tũkoria gĩkeno kĩa Ngai. Na mũthenya wa Sunday nĩtwahoire mũno mũno kũrĩa itũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ, na tũkĩra Ngai witũ atwehererie mĩgomo ithuĩ, atwehererie maandamano, atwehererie ngarari iria irĩ kuo, atwehererie thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ ithuĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũserve Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Tũkĩra Ngai atũhe environment njega ya kũruta wĩra. Na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, Ngai witũ agĩtũteithia mũno. Wa mbere 10:15 twathomaga ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jahu, na tũkĩigua ũrĩa acokanĩrĩirie anabii a ngai cia Baali nothe akĩmanina. Tũgĩthoma ibuku rĩu na ngagĩtĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi, na tũkĩigua plan iria Jehu arĩ nacio na ũgĩ ũrĩa ahũthĩrire. No Ngai witũ nĩatũteithie na Ngai witũ nĩatũhotanĩre. Nĩ wega kũmũbiribu hanini nĩgetha onawe ũgagĩikaraga ũĩ harĩa tũrĩ, na Ngai tondũ nĩatũhete ũgĩ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ithuĩ tũgakĩrũgama mwanya-inĩ na tũgagĩtĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ tondũ nĩndoigire rĩrĩa 44 live na rĩrĩa magakontinue makarĩkia, rĩrĩa Njatha-inĩ live tũgakontinue tũkarĩkia, handũ ha kũgayania andũ gũkũ na gũkũ na gũkũ na kũrĩa kũngĩ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Tahumbũria hanini nĩgetha go brief ũrĩa twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki. Nĩ njũĩ tũkinyĩte Jeremia 21, na go brief ũrĩa twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 10 kwambĩrĩria 15, na tũkĩhoya mũno nĩ tondũ wa bũrũri witũ, na tũkĩra Ngai ithuĩ tũrenda thayũ, nĩgetha heo environment njega ya kũhunjia, heo environment njega ya kwaria kiugo kĩa Ngai, na tũkĩra Ngai nĩwe wĩ moko-inĩ maitũ. Twĩ moko-inĩ ma Ngai, ti Ngai wĩ moko-inĩ maitũ. Twĩ moko-inĩ ma Ngai, kanua gatiaga gũteretha. Saitani akoragwo atuohetie ũguo mũno. Ngai witũ arotuohera na Ngai witũ arotũririkana. Tũkiuga twĩ moko-inĩ ma Ngai, na ũhotani nĩ wa Ngai witũ. Wara ũrĩa wothe ũkungĩtio, maũndũ mothe marĩa makungĩtio, tũkĩra Ngai aingĩrĩre thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, gũcokera tu na njĩra nguhĩ, no ithaa rĩmwe nĩ enough, na njĩra nguhĩ mũno nĩgetha ũnyite. Na ngĩra andũ, rekei twĩtie thayũ, rekei twĩtie gĩkeno, rekei tũregane na mũgomo. Kwaria mũgomo ndũrĩ ndũratũteithia ithuĩ, ndũrĩ ndũrateithia kanitha wa Ngai, ndũrĩ ndũrateithia bũrũri.
mundu uri ndurekira mundu uria withi muno na uria wi iguru muno no korwo andu no maikare thi maranirie maiguane gutiri undu wina thina na njoke nguririkanie ta Mukenya tukihuthira maandiko ma Ngai na tukihuthira kiugo kia Ngai riria ngubia ikiritwo na kirauni nikiri hinya muingi muno na nikiri hoti muingi muno no tonga wa miaka 500 utonga wa miaka 200 no uharaganie na ithaa rimwe ni kirauni mwathani arogocwo na no uharaganie na ithaa rimwe ni kirauni tondu nikiri hinya na nikiri hoti no riria wakiiga thi wa githengera rikoragwo riri ibati na ndungiakira nguku nario ndungiakira mburi nario rikoragwo riri ibati uguo ri ithuĩ ta kanitha tubatie kurugama ta kanitha waria uria kuri kanitha wiri andu uria kuri na kanitha waria kiugo kiria uteithitio ni Ngai kwaria no tutige kuhana ta turehithira mwena prophecy ikoima ya mwena uyu ikoima ya mwena uyu ikoima ya mwena uyu no gutiri prophecy roima ya kwira andu meririo thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie na waganu witu niguo turaherithirio mwathani arogocwo gutiri mundu ugoka utari na nda ya kuria gutiri mundu ugoka utari na mumero wa kumeria mai ona ari othe mararwira utongoria gutiri ugoka utari na nda ya gwikira indo gutiri ugoka utari na mumero wa kunyua mai na gutiri ugoka utari na maniru ma kuhihia Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aroturwirira na Ngai witu arotuhotanira maundu-ini mothe uguo ri bara tiyo solution guita thakame tikuo solution ona gutuika tukiri thiini wa ibuku-ini ria kuguririo turi thiini wa ibuku ria Danieli turi thiini wa ibuku ria Timotheo maundu maya mothe no nginya mahinge na no nginya mumone na maitho na mumaigue na matumanyi no wetiga kuhingithio rathi rugama wega muno muno kiugo-ini kia Ngai mwathani arogocwo muno Bwana asifiwe sana na ni wega tondu nie ndugamaga ndi neutral tondu andu aya othe ni Ngai andu aya othe ni aciari aitu andu aya othe ni my brothers ni my sisters othe turaria wendo turaria uiguano thiini wa muthuri uyu umwe na mutumia uyu umwe witagwo Kenya niwe mami witu Kenya niwe baba witu tukaria thayu na tukaria gikeno kia Ngai na tukaria utugi wa Ngai thiini wa maundu-ini mothe o hari uri ukaririkana kuneana bururi uyu ukauhoera muno na hinya wa Ngai witu ukonekana mwathani arogocwo uguo ni wega gukuririkania ngwire kirauni ki mutwe gitinyararagwo na ndanakwira uguo ringi uthamaki wa naneano ndunyararagwo na nduiragwo mundu e wabici ndairagwo na ndorotagwo Bwana asifiwe sana kana ni uramwendete kana nduramwendete wabici yaingirwo ni yaingirwo giti giikarirwo ni giikarirwo Bwana asifiwe sana uguo ni kuiganira na kurugama mwanya-ini na kwira Ngai agutongorie na kuhe kuiganira Ngai witu ni mwihokeku Maandiko makoiga thiini wa ibuku ria Athamaki wa keri muraini wa 15 chapter 10 verse 15 tathikiriria uigue nake oima hau ndambiririe gatagati sorry na ni uhoro wa riria mundu gwitwo Ahab ari muthamaki nari nario 70 na maundu macio ni ndimathomete hindi ingi na reke twambiririe hau turambiriria nigetha wambe unyite ni tugucoka tucoke na thutha tondu ndona ni hari kihumo kubatara kumenya kia maundu nake oima hau agicemania na Jehonadabu wa Rekabu na Jose tukatharia maandiko macio narua tutekete ati wa Rekabu okite kumutunga agikimugeithia akimuria atiri ngoro yaku ni ithereire o ta uria ngoro yakwa ithereire ngoro yaku nake Jehonadabu agicokia atiri uguo noguo itarie Jehu agikiuga kungikorwo ni uguo ri nengereria guoko nake agikimunengereria guoko hindi iyo Jehu akimuhaicia ngari-ini yake matwarane handu haha ni haroneka ni hari ngarari na ni haroneka hatiari thayu na nikio Jehu aroria Jehonadabu wa Rekabu ngoro yaku ni ithereire
o ta ũrĩa niĩ ngoro yakwa ĩgũthereire. Ngoro yaku ĩna thayũ o ta ũrĩa ngoro yakwa na niĩ ĩna thayũ nawe. Ngoro yaku rĩ nĩ ĩranjĩhoka hihi ũrĩa ona niĩ ngoro yakwa ĩngĩkwĩhoka. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku nĩ ĩthereire o ta ũrĩa ngoro yakwa ĩthereire ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Ũguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũtheranĩre ngoro, rekei tũtheranĩre meciria. Atongoria itũ rekei tũtheranĩre ngoro, rekei tũtheranĩre meciria, nĩgetha rĩrĩ hagĩe na wendo na ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũnyitĩrĩra na arotũhotanĩra. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova agĩkiuga kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, mũrũ wa Ithe witũ rĩ, na tũtũrĩte ngucanio-inĩ rĩ, hihi tũtũrĩte rũmena-inĩ rĩ, kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, nengereria guoko, nengereria guoko. Bwana asifiwe sana. Nake agĩkĩmũnengereria guoko. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmũhaicia ngari-inĩ, Jeho akĩmũhaicia ngari-inĩ yake matwarane. Mageithania, Jehonadabu wa Rekabu agĩtonio ngari-inĩ ya mũndũ ũyũ wetagwo Jeho, na akĩrwo aikarĩre ngari-inĩ ĩyo mathiĩ me hamwe matwarane. Nĩ tũthomete ũhoro wa Jehu na tũkaria maũndũ maingĩ mũno wa ũhoro wa mũthamaki wetagwo King Ahab na mũtumia wake. Nĩ ũkũndirikania etagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũka tũthiĩ ũkone ũrĩa ndĩrutanĩirie nĩ ũndũ wa Jehova. Akĩmwĩra ũka tũthiĩ ũkone ũrĩa ndĩrutanĩirie nĩ ũndũ wa Jehova. Magĩkĩmũkua na ngari ĩyo ya Jehu. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, magĩkiumagara thĩinĩ wa raini ya 17. Na rĩrĩ, Jehu akinya Samaria akĩũraga andũ othe arĩa matigarĩire Ahab kũu Samaria, o nginya akĩnina nyũmba yake yothe, o kũmĩnina biũ, o ta ũrĩa Jehova aririe na kanua ka Elijah. Hĩndĩ ya ũthamaki wa Ahabu rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tarekei tũranie kĩũria. Hĩndĩ ya ũthamaki wa Ahabu rĩ, nĩ mũnabii Ngai ũrĩkũ warĩ kuo? Nĩ mũnabii ũrĩkũ warĩ kuo mahinda macio ũrĩa waragĩrĩria ũthamaki wa Ngai witũ? Ririkana nĩ mũthamaki Elijah, nĩ mũnabii Elijah warĩ kuo. Na mũnabii Elijah rĩrĩa arĩ kuo nĩ kwaiguirwo ruo mũno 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 nĩ tondũ wa ciĩko iria mũndũ ũgwĩtwo Jehu ekaga. Nĩ kwaiguirwo thĩna mũingĩ mũno, nĩ kwagĩire thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mũndũ ũgwĩtwo Ahab ekaga matekũgocithia Jehova, marĩ na mũka Jezebelo. Nĩ mwacokia wega na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũyũ wa kũninwo kwa Ahab, ũhoro ũyũ wa kũninwo kwa Jezebel warathĩtwo nĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Elijah. Warĩtio nĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Elijah. Akiuga ũguo mweka, nĩ mweka gĩko gĩthoni, nĩ mwatunyana mũgũnda, nĩ mwatunyana indo, nĩ mwatunyana mĩgũnda ya mĩthabibũ. Mũthabibũ okorwo ndũrĩ wamenya, ũngĩkaigua kiugo handũ he mũthabibũ, nĩ ũrũgamagĩrĩra mĩena yothe na nĩ ũrũgamagĩrĩra ũtonga wothe. Kiugo mĩthabibũ, kiugo thahabu kĩrũgamagĩrĩra ũtonga wothe. Nĩ mwatunyana ũtonga wa thĩni, nĩ mwatunyana ũtonga wa Naboth, na mwacoka mũthĩni ũcio mwamũgereria ruo-inĩ, mwamũraga, na nĩ igai rĩa ithe, mwamũgereria ruo-inĩ. Elijah akĩratha akiuga toguo mweka, o toguo mwagereria mũndũ ũcio wa Ngai ruo-inĩ, toguo mwatunyana, toguo mwaita thakame, toguo mweka maũndũ meruo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, o ũguo mweka noguo mũgekwo. Atongoria aitũ na andũ a Ngai, our brothers, our sisters, andũ twendete mũno na andũ tũtwaranaga na inyuĩ mũno na tũmũnyitagĩrĩra mũno na mahoya. Rĩu tũtihota kũmenya Elijah no, tũtihota kũmenya Elisha no ũrĩa ũrĩ ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ matokoyanire mũno. Elisha arenda mwena ũrĩa, Elijah arenda mwena ũyũ, no mũndũ wa Ngai arũgamaga gatagatĩ nĩgetha agatuĩka
mediator na kana agatuithania cira na kihoto na agatua erekeire kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Jehu akinya Samaria akĩũraga andũ othe arĩa matigarĩrĩire Ahab kũu Samaria, o nginya akĩnina nyũmba yake yothe, o kũmĩnina biũ, ota ũthikĩrĩrie haha, ota ũrĩa Jehova aririe na kanua ka Elijah. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova aririe na kanua ka Elijah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Athamaki wa Kerĩ 10:18. Bwana asifiwe sana. Athamaki wa Kerĩ 10:18. Ningĩ Jehu agĩkĩũnganithia andũ othe akĩmera atĩrĩ, Ahabu atungatĩire Baali hanini, no rĩrĩ Jehu ekũmũtungatĩra o mũno ma. Mwathani arogocwo. Icio nĩ ciugo cia mũndũ wetagwo Jehu, no ahũthĩrire kiugo gĩkĩ nĩgetha kĩ? Bwana asifiwe sana. Ahũthĩrire kiugo gĩkĩ nĩgetha kĩ? Tondũ ũcio njĩtĩrai anabii othe a Baali, ona andũ othe arĩa mamĩhoyaga, ona athĩnjĩri Ngai ayo othe, na mũtikareke mũndũ ona ũmwe wao agwo, nĩgũkorwo ndĩna igongona inene mũno rĩa kũrutĩra Baali, na mũndũ o wothe wao ũrĩa guoho ndangĩrekwo atũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ mũthamaki Jehu, na nĩ atũmana oiga etirwo anabii othe a ngai cia Baali, na akiuga magomithanio, na akiuga nĩ arenda kũrutĩra Baali igongona. Bwana asifiwe sana. Na oiga ũguo, na akiuga ena igongona inene rĩa kũrutĩra Baali, na akiuga mũndũ wothe ũhoyaga Baali ndagakorwo atarĩ ho. Na rĩu haha nĩho nderaga kanitha wa Ngai atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya ũguo nĩ moaine na nĩ makunyanaga. Arĩa mathiaga kwa Freemasons nĩ moaine, arĩa mathiaga kwa Illuminati nĩ moaine. Kikocio gĩothe kĩa ndaimono, o rĩtwa rĩrĩa kĩĩtaga nĩ moaine. Ta rĩu gay nĩ cioaine, lesbian nĩ cioaine, nĩ moĩ ũrĩa mehumbaga, nĩ moĩ ũrĩa maikaraga, nĩ moĩ nguo ciao, nĩ moĩ irabu ciao, mĩkawa yao, nĩ moĩ kũrĩa macemanagia, nĩ moaine. Ũguo matũngana kũu moaine meranaga atĩrĩrĩ, na ona kikosi gitũ nĩ gĩte, tondũ kikosi gitũ nĩ wamenya nĩ gĩa kũnyũrũria Ngai wa Isiraeli, na nĩkĩo kĩa ngĩ. Nĩ twĩtĩtwo nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Jehu, na tũkerwo tũtikanatĩre. Na tondũ tũtirĩ tuona mũthamaki ũngĩ ũreta hoi mĩhianano, tũgathiĩ na tũkinye tene. Amen. Na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega na nĩ ũranyita. Tũgathiĩ na tũkinye tene. Kikosi kĩa lesbian gwĩ kũrĩa gĩtũnganaga, magathiĩ makerana atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, inyuĩ nĩ mũraiguire? Ĩĩ nĩ tũraiguire. Atĩa? Mũthamaki Jehu rĩ aretire andũ arĩa othe mahoyaga Baali, aretire andũ arĩa othe manyũrũragia Ngai, aretire andũ arĩa othe mataiguanaga na Jehova Jire. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ nĩ tũraheirwo marũa, makerana atĩrĩrĩ, nĩ tũgathiĩ tondũ tũtirĩ tuona mũthamaki ũra-recognize ihiko cia airĩtu kwa airĩtu, ihiko cia atumia gwa atumia, ihiko cia arũme kwa arũme. Na andũ a Illuminati magatũngana, magathiĩ makerana atĩrĩrĩ, kũrĩa magĩtũnganaga irabu-inĩ ciao na nyũmba-inĩ ciao cia magomano, makerana atĩrĩrĩ, hĩ, nĩ ũranyitire riboti? Ĩĩ nĩ ndĩranyitire riboti. Ũranyitire riboti ĩrĩkũ? Mũthamaki Jehu rĩ nĩ aretanire na aroiga andũ othe a Illuminati, tondũ nĩ tũwaine, twĩhumbaga nguo imwe, mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ ĩmwe, tũgatũngana mũthenya mũna, atĩ ena igongona inene aharĩrĩirie anabii a Baali. Magathi kũrĩa kũngĩ gwa Kalumanzera, kũrĩa kũhũragwo mbũgũ, ago magatũngana, we mũgo, nĩ ũraiguire? Mbũgũ citũ no iraruta wĩra. Mũthamaki Jehu rĩ nĩ aretanire na nĩ araririe, na aroiga andũ othe arĩa mathũcaga mbũgũ magakinya tene kĩũngano-inĩ, ena igongona inene arenda kũrutĩra Baali. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Magĩtana na ũhoro ũgĩkinya, Illuminati nao magĩthiĩ magĩtũngana, makĩrana rĩu rĩ, nĩ mũnyitĩte riboti inyuĩ? Ĩĩ, kikosi kĩanyu nĩ gĩte. Ĩĩ, kĩrĩa kĩohagia andũ bara na thakame na tũbũyũ na tũbeceni.
kiria gitagia thakame ni turetirwo no turetirwo turerwo ni muthamaki wa twita nena iruga inene ria guthinjira Baali ugai ameni ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni uhoro muritu muno na ni uhoro Ngai witu atuguuririe na akuguuririe othe magitana nginya Freemasons mari hau makiuga ritho ni tutawaraga makanithari na ritho tuaga honoki na thuti na taire na ritho tutaga kugarura kanitha uria tugwika ni turetirwo ona ithuĩ ni turerirwo tugathie na tukinye tene niki tondu muthamaki Jahu ni aratwitire na aroige na igongona inene arenda kurutira ngai cia Baali mwathani arogocwo othe magikorwo gutire kikosi gitanamenya nyonaga ta ciarĩ ikosi ta ũrĩa gũkoragwo kũbangĩtwo ikundi cia mĩthemba mĩingĩ gĩkĩ nĩ kĩa Freemasons from Mombasa, Freemasons from Githunguri, Freemason Ngai witũ aroheo goci othe makĩrana nĩ twĩtĩtwo nĩ mũthamaki na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nawe ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kĩgongona gĩkĩ ndakĩhitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndahitha ũtũũro wakwa guoko-inĩ gwaku Ngai mwathani arogocwo mũno kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 18 na 19 ningĩ Jehu agĩkĩũnganithia andũ othe akĩmera atĩrĩ Ahabu atungatĩire Baali hanini no rĩrĩ Jehu kũmũtungatĩra o mũnoma 19 tondũ ũcio njĩtĩrai anabii othe a Baali ona andũ othe arĩa mamĩhoyaga ona thĩnjĩri Ngai ayo othe na mũtikareke mũndũ ona ũmwe wao agwo nĩgũkorwo ndĩna igongona inene mũno rĩa kũrutĩra Baali thikĩrĩria wega mũndũ wa Ngai na mũndũ o wothe wao ũrĩa ũrĩagwo ho uthikĩrĩrie nĩ watho na mũkana ndangĩrekwo atũũre muoyo no rĩrĩ Jehu ekire ũndũ ũcio na ũhinga mwathani arogocwo acirĩire kũnina andũ arĩa othe mainamagĩrĩra Baali mamĩhoe no rĩrĩ Jehu ndamenyaga andũ a Baali matiamenyaga no Jehu nĩ amenyaga gutire kwaiguĩka mũthamaki ũracokanĩrĩria ahoi mĩhianano gutire kwaiguĩka mũthamaki ũracokanĩrĩria arĩa mehiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme atumia gwa atumia na akoiga nĩarenda kũmarutĩra igongona na akoiga nĩarenda gũthĩnjĩra Baali Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ atũhe roho wa ũũgĩ no maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ekire ũũ na ũhinga na ekire ũũ acirĩire kũnina andũ othe arĩa mambararagia ngai cia Baali ekire ũguo acirĩire kũnuha na kũraga kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩrĩa kĩahandĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ahabu na Jezebel na kĩahandĩtwo Elija akĩratha Elija akĩaria Elija akiuga no nĩ aiguirwo tondũ ũrathi wa Elija moko-inĩ ma King Ahab na moko-inĩ ma mũka Jezebel wathirĩire moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Jehu Elija nĩ arĩtie no Elija nĩ aiguirwo Elija wa mahinda maya ndangĩiguo Elija wa mahinda maya ndangĩonerwo handũ Elija wa mahinda maya ndangĩhota kũruta kiugo na ndangĩhota kũrekererio nabii na kwĩna thĩna mũnene mũno ariũ na ithe witũ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnyararithĩtio mũno nĩ nyararithĩtie kiugo kĩa Ngai wakwa nĩ njagĩte gũtĩithia kiugo kĩa Ngai wakwa Ngai ĩrĩa njĩkĩrĩire mũno nĩ Ngai ya nda Ngai ĩrĩa ndungatagĩra nĩ Ngai ya nda na Ngai ũndeithie ndikanatongorio nĩ kũrĩa na kũnyua ndikanatongorio nĩ kwĩhumba ndikanatongorio nĩ thahabu na fedha ũrĩa hihi mũndũ aneciria ndikanatongorio nĩ indo cia thĩ iria icoka itigwo gũkũ mũhuro wa riũa ona Ahab ndakuire na mũgũnda wa Naboth okorwo ndũrĩ wamenya Jezebel ona tikua thikirwo mwathani arogocwo mũgũnda wa Naboth maũtigire ũrĩa wa Naboth ona ũmũthĩ wĩtagwo mũgũnda wa Naboth ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wetwo mũgũnda wa Ahab ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wetwo mũgũnda wa Jezebel na ndĩrerire kanitha atĩrĩrĩ King Ahab nĩ andũ arĩa mendaga gũthaithwo nĩ athamaki arĩa mendaga gũthaithwo makoiga atĩrĩrĩ ndikũrĩa ũmũthĩ nĩkĩ rĩa tu mũndũ wakwa ndikũrĩa niĩ nĩkĩ gĩkũnunĩtie nĩkĩ gĩkũrakarĩtie nĩ kamũthĩni kena haha karangia
Bwana asifiwe sana. Ni kule rume mahana uguo. Nungikuwa na mundu rume waku enda guthaithirwo irio ukamwirora wega tondu ni roho wa Ahab. Bwana asifiwe sana. Enda kwirwo nyina wa Jimmy, ithe wa Jimmy ria tunini. Ithe wa John ria tunini tu. Bwana atumia ri matiguthaithaga monaga ni ma safe cia rucio ugai ameni atumia. Uguo ngiaga kuri ati uthaithwo ciracibwo ikaigwo cia rucio na Ngai agatigwo ario Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na ndirathi ndengereti hanini. Jehu ekire undu ucio na uhinga aciriire kunina andu aria maina magirira Baali mamihoe. Maandiko makoiga atia thiini wa raini ya 20. Nake Jehu akiuga atiri tuaigia thi gia ati kugie ungano munene wa muriirwo Baali. Iguai nao andu magikihunjaniria uhoro ucio na nikio ngwiraga atiriri ari na ari ithe witu no igwa andu nimambiriria kuhunjaniria uhoro ucio ni waigwa andu nimambiriria kwirana andu akawa nimambiriria kwira Agikuyu nimambiriria kwira Alimuru nimambiriria kwira hau Kenari kanike wetagwo gitu na hau uguo we. Bwana asifiwe sana. Andu makiambiriria kwirana Bwana asifiwe sana. Na andu makiambiriria gukinyaniria uhoro makiuga mundu wothe uhoyaga Baali nituhetwo kibali gia gwitikirika githi to nginya magia ngikirire cumbi nituhetwo kibali gia gwitikirika na muthamaki uria wikuo muthamaki uria rathana ni witu ucio ni aturomboetie ni etanite. Bwana asifiwe sana. Ni aheanite giathi uguo ni tugatungana take gucokerere maandiko ma 21. Nake Jehu akirekania Isiraeli guothe no ga 20. Nake Jehu akiuga atiri tuai giathi gia ati kugie ungano munene wa muriirwo Baali. Nao andu othe magikihunjaniria uhoro ucio. Ni twanyitanira ari na rithe witu andu othe makirutaniria kuhunjaniria uhoro ucio na makiaria uhoro ucio no uhoro ucio kimenyeka. Maandiko makoiga atiri thiini wa kamuraini ga 21. Nake Jehu akirekania Isiraeli guothe nao andu othe aria mahoyaga Baali magithie kuo. Ruta njira atiriri ndarire kanitha wa Ngai atiriri umenye ndui kana kazini yaku ni ahoyaga Saitani, ndui kana your step brother ni ahoyaga daimono, ndui kana mũrũ wa thoguo ni ahoyaga daimono, ona ndui kana neighbor yaku ni wa kanitha gaka ka Freemasons, ndui kana neighbor yaku ni wa kanitha gaka kohoi wa mihianano, ndui ni wa kanitha kariku na niwe winithagia niwe wi ngumo niwe wi igweta giathi gitire gwatakinyite no ndumui no kuria matunganire ri nderaga kanitha wa Ngai macuthanagiririo haiya ona uria ni wa kikosi kia jeshi kutoka uyu nake ni wa kikosi giki gia KDF uyu nake ni wa kikosi giki uyu nake ni wa kikosi giki uguo matunganaga mainamite na tondu muthamaki ugitanire ri ona ngiathire tari urie iwa kazi ni atiriri magethire kabebi guku we ukoragwo group-ini iriku na mwana witu ni itakire ndeciria we wa Baali akamwani na ndiukite ni undu wa Baali ni magaruraga uhoro njukite tondu muthamaki ni murata wakwa na wabici yakwa niwe hetwo iruga wabici yakwa niwe iritwo niwe gathambia andu moko ni njukite tondu ni ndiraheana tissue ndiretirwo o uguo ona no kuhituka nguhitukaga Bwana asifiwe itumi nyingi no muthamaki ni aramenya uria aciriire gwika. Bwana asifiwe sana na ni aramenya uhinga uria aciriire kunina uhinga uria naguo ni aramenya aciriire kunina andu acio the Ngai cia Baali. Ugai ameni na ngamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Maandiko makoiga atiriri thiini wa ya 21 tucokere hanini. Nake Jehu akirekania Isiraeli guothe nao andu othe aria mahoyaga Baali magithie kuo na tondu ucio gutiri mundu ona umwe wao watigirwo atakinyite kuo mamekire sure othe ni mathie magithie magitonya nyumba ya Baali na nyumba iyo ya Baali igikiyurwo ituri ciayo ciothe angikorwo hindi no ni hindi andu ta Jehu ri na nyumba ya Baali ni ihuragwo
nĩ aiyũrirwo ituri ciothe. Rĩu mũthĩ ũkũngĩtano ti kũmaka ũngĩmaka. Ũkorete nginya ahunjia nĩ acakwa ngoma, ũkorete nginya maaposto nĩo maraheana kandi ya kũingĩra kũrĩa kwa ngoma, ũkorete nginya mabishop na maarchbishop onao nĩ aca ũthamaki-inĩ wa nduma. Ũmũthĩ kũngĩgĩa mũthamaki ta Jehu etanĩrĩ, ũreciria nũ ũngĩtigwo? Na kwĩra no atĩrĩrĩ, no ũrĩa ũgũkinya rĩ nĩwe ũkũheo madaraka. Ũngĩmaka mũno ũkorete ciarĩrio ũrĩa wa kanitha wanyu rĩ nĩwe ũhũraga kĩgongona harĩa kĩa ngoma, he wĩra ũrĩa hetwo kĩgongona-inĩ kĩa Baali. Ũngĩinaina mũno ũkorete your sister ũcio wĩhokete rĩ, kana your brother ũcio wĩhokete rĩ, onake thĩinĩ wa mũtandao thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio, Mwathani arogocwo. Gũgĩtanwo nyũmba ĩyo ĩkĩihũra, githĩ ti andũ makĩrĩ kuo? Na rĩrĩ nyũmba ĩyo yaihũra rĩ, ũmenye nĩ andũ a mĩena yothe. Ũguo na tata wanyu wa kĩna rĩrĩ arĩ kuo, cũcũ wanyu wa kĩmende rĩ arĩ kuo, your brother ũrĩa ũhikanĩtie na gũkũ Kilifi rĩ arĩ kuo, andũ a Kilifi marĩ kuo, andũ a Mombasa marĩ kuo, andũ haha haitũ Gathanjĩ rĩ marĩ kuo the, na Gĩthũngũri marĩ kuo, arĩa mahoyaga Baali marĩ kuo. Kwanja hau haitũ Gathanjĩ rũgongo, hau Gathanjĩ rũgongo, to gwĩ Gathanjĩ ya kĩanda na ya rũgongo, Gathanjĩ ya rũgongo hau hakuhĩ. Wona wambambata hau mwena ũcio nĩ harĩ mũhoi wa ngoma wĩ hau, arĩ kuo akinyĩte tene. No kanitha-inĩ rĩ ohaga gĩtambaya tene, kanitha-inĩ ũrĩa thiaga ohaga gĩtambaya tene, agakinya kuo. Kũrĩa oĩkaine nĩ tũrecera wa kanitha, no gũkũ kwa Baali rĩ oĩkaine nĩwe ũhuraga itĩ. Ũguo mawĩra nĩ matiganĩte. Wĩra ũrĩa andũ mararuta kwa Ngai tiguo maheagwo kwa ngoma. Kwa Ngai nĩ kũhinga mahingaga andũ maitho. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai wa kũhunjĩria andũ, mũkona mũhunjia mũnene Gĩthiro wa Ndigũri no ũthamaki-inĩ wa nduma rĩ, na Ngai ũndeithie rĩ, na ndikanyitanĩra naguo nginya Jesũ akagĩra kanitha rĩ, harĩ gĩtĩ kĩrĩa hetwo. Ũyũ nĩ mũhunjia ahunjagiai andũ magokĩra na itĩ na mabuku, ona angĩ nĩ mataroraga Bible, magĩũkĩra nacio nĩ gũkena. Kĩũngano kĩa Jehu etwo rĩ, Bwana asifiwe sana. Na ũyũ nĩwe senior pastor wanyu rĩ, ũyũ nĩwe presbyter wanyu rĩ, ũyũ nĩwe apostle wanyu rĩ, kũrĩa ũthamaki-inĩ wa nduma rĩ nĩwe ũhũraga ngita. Haleluya. Kũrĩa kwa Jehu metwo rĩ, na kũrĩa kwa Jehu macokanĩrĩrio nyũmba-inĩ tondũ nĩ maihũrire rĩ, kwarĩ andũ a mĩthemba yothe. Ngai arokũhe ũgĩ na ũmenyo, na Ngai arokũhe ũtaũku wa maũndũ. Ũrĩa ũĩ ta mũhunjia ũĩkaine rĩ, wĩigweta rĩ, wĩ ngumo rĩ, mũhunjia mũtongu rĩ, ũcio thiaga kũgeithio kĩinamĩrĩra rĩ, wathiĩ kĩũngano-inĩ kĩa Jehu rĩ, onake kĩũngano-inĩ kĩa Jahu. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa andũ kwarahũka. No kũrĩa kwa Jahu rĩ, wetereire mũhunjia wanyu aheo handũ ageithanie rĩ, ona ndonagĩrwo handũ, ekũraihu mũno, erebo ya igũrũ mũno, kũrĩa ũthamaki-inĩ wa nduma, ndangĩ erebo ya thĩ mũno, ndonagĩrwo handũ. Othe makiũngana makĩihũra, othe magĩcemania makĩihũra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga? Kana kĩroiga atĩa? Kana nĩ niĩ ndĩrathoma maũndũ makwa? Ayaya, Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nayo nyũmba ĩyo ya Baali ĩgĩkĩiyũrwo ituri ciayo ciothe. Bwana asifiwe sana. Ĩgĩkĩiyũrwo, nayo nyũmba ĩyo ya Baali ĩgĩkĩiyũrwo ituri ciayo kĩ? Ituri ciayo ciothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. Kamũra-inĩ ga 22 gakoiga atĩrĩrĩ, nake agĩkĩra mũrori wa harĩa nguo cia nyũmba ĩyo ciaigagwo ũũ atĩrĩrĩ, rutĩra ahoi othe a Baali nguo. Nake akĩmarutĩra nguo. Na haha Ngai atarĩirie wega kũrĩa njatha-inĩ. Raini ĩyo nĩ ndarĩ na revelation yayo nditũ mũno, no ndimenyaga no Ngai akĩrĩ o mũtugi, tondũ njatha-inĩ ndĩhingĩtwo tũrĩ o kuo. Raini ĩyo nĩ ngũmĩcokera. Makĩnengerwo nguo. Nake agĩkĩra mũrori wa harĩa nguo cia nyũmba ĩyo ciaigagwo atĩrĩrĩ, rutĩra ahoi othe a Baali nguo. Nake akĩmarutĩra nguo.
Uguo andũ aya nĩ marĩ uniform, nĩ marĩ rũri. Nguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ lesbian rĩ, ũrĩa ũkoragwo e mũthuri rĩ, aikaraga ta mũthuri, ona ehumbaga ta kanda, ona ikaragĩra gĩtĩ kĩa mũthuri. Ameni. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa ũkĩhikĩtio kĩrĩ mũtumia rĩ, aikaraga ta mũtumia. Mũndũrũme ũrĩa ũikaraga e mũtumia rĩ, aikaraga na kĩrĩa gĩtũmaga one magĩcuca ũguo. Ũngĩkona mũndũrũme ũrĩa acuca ũguo agakorwo Ngai we batiga itherũ we mũtuĩrie wega. Mũndũrũme nĩ kũgoromoka na hunyu, na mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa. Ameni andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩikarĩre ĩrĩa ũgũikara rĩ, tũngĩikaraga haha mwana ndambĩrĩria gwĩcuca rĩ, ũngĩka atĩ na to ũkĩũre kanitha tindambĩrĩria gwĩcuca tũngĩikaraga ũguo. No mawe mĩrigitũ we mawe Rũcika mau we Rosemary Kai ima nĩkĩ wetiga. Mũndũrũme nĩ kwaria na mũgambo ya ũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Makĩrwo mahumbwo mathaga mao, makĩrwo marutirwo nguo iria ciigĩtwo nyũmba-inĩ ĩyo, na nguo marahumbwo uniform nĩgetha makũrĩkanĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩrutirwo nguo arĩ othe marĩ anabii a ngai cia Baali, makĩnengerwo arĩ othe marongoragia kĩgongona kĩa ngai cia Baali, makĩhumbwo nguo cia magongona mao, makĩhumbwo nguo cia magongona rĩa Jehu, nĩgetha makũrĩkane, nĩgetha mamenyekane. Ndĩrerire Ngai torĩa ũtũraga muoyo, mwĩhumbĩre wakwa ndũkanakorwo wanahĩtithanio na mwĩhumbĩre wa andũ a kĩgongona kĩa ngai cia Baali. Mwĩhumbĩre wakwa, mwĩkĩrĩre wakwa wa nguo rĩrĩa ndĩ bara, rĩrĩa ndĩ kĩgongona-inĩ. Ĩno nĩ revelation ĩngĩ igũrũ mũno, na rĩrĩ nĩ igongona. Mwĩhumbĩre wakwa ona rĩrĩa ndĩratungata Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ndeithia ndũkanakorwo wanakorwo nĩ mathaga ma mũndũ ũyũ gwĩtwo Jehu marĩa oigire manengerwo anabii othe a ngai cia Baali. Ngai arondeithia na ndoĩrĩre. Na kũrĩa ndanehumba mwĩhumbĩre ũtekũgocithia Ngai, kũrĩa ndanehumba mwĩhumbĩre ũtekwarĩrĩria thamaki wa igũrũ, Ngai ũkandekera, Ngai ũkandekera. Bwana asifiwe sana. No kuma Sunday nĩ ndagĩire na revelation, ngĩona andũ aingĩ ona nguo ingĩ mekagĩra makoragwo marĩ mathaga ma Baali, ma ngai cia Baali, makoragwo marĩ mĩhumbĩre ya ngai cia Baali. Tondũ Jehu oigire manengerwo nguo iria ciarĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo nĩgetha maciĩhumbe hĩndĩ ya kũng'eyo ya kinya, mang'eyo na uniform. Mwathani arogocwo. Onawe hoya Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mwĩhumbĩre waku ũgocithie Ngai, mwĩkĩrĩre wa nguo waku ũgocithie Ngai, mũringĩre waku wa nguo ũgocithie Ngai na ũtĩithie Ngai. Na angĩkorwo wanehumba njaga na ũgathiĩ kĩũngano-inĩ kĩa Jehova, menya watũmĩtwo wĩ mũnabii wa Baali kĩũngano-inĩ kĩa Jehu. Bwana asifiwe sana. Ngai angĩkorwo ndanehumba ũndũ ũgũtũma arĩ na ariũ ithe witũ moime wega-inĩ waku, Ngai ndekera. No kuma rĩu thutha ũyũ andũ aitũ nĩ tũkũgĩa na mwĩhumbĩre wa kũgocithia Ngai, tondũ amerirwo manengerwo nguo. Katiguo maandĩko maroiga nake Jehu nake agĩkĩra mũrori wa harĩa nguo cia nyũmba ĩyo ciaigagwo. Bwana asifiwe sana. Harĩa nyũmba nguo cia nyũmba ĩyo ciaigagwo ũũ atĩrĩrĩ, rutĩra ahoi othe a Baali nguo, nake akĩmarutĩra nguo. Ũguo nĩoĩ ici ciĩhumbagwo nĩ ahoi a Baali, na nyũmba ĩyo menye mĩcemanio nĩ yekagĩrwo mĩingĩ. Guoka andũ a kanitha we itambaya iria ciohagwo nĩ andũ a kanitha ruta, agathiĩ akaruta akamanengera. Ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ya kanitha, ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ya Baali. Ũguo nĩ kuoĩkaine. Nyũmba ĩyo yaceagwo nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ. Ngai nĩ atũteithie. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩikare ta kĩgongona. Ndĩragĩire na ũguũrio wa atĩ ona rĩrĩa andũ macera makanitha-inĩ manengerwo microphone, nĩ nguo marutagwo ya ũhoi wa mĩhianano, makahumbwo nguo ya kĩgongona nĩgetha metĩkĩrĩke. Na roho ũrĩa megũtiga ũtigagwo kĩhurunja kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩikare ta kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kwĩ nyũmba nyingĩ cia icirĩro, nĩ kũrĩ Senate House,
nĩ kũrĩ kwa governor, nĩ kũrĩ kwa MP, thiĩ kuo mũcirĩre kuo. To nyũmba-inĩ icio ciĩna nguo cianyu, nayo kanitha muoka kanitha mwĩhumbe nguo ya kanitha, no mũtikende gũtongoria kanitha to mũtihokeirwo kũu. Ona niĩ ndingĩũka mbunge mũtingĩhehoithie, ona ingĩgira kwa gavana mũtingĩhehoithie, ona ingĩgira kwa senate fulani mũtingĩhehoithie. Wabici ciothe cia tongoria gũtirĩ wabici ũngĩheo tongorie na mahoya. No moka kanitha nĩ mendaga gũka kũruta ũira, nĩ mendaga gũka kwĩonania. Ũguo nĩ nguo tũneanaga, nĩ nguo tũtambagia. Ariũ na ithe witũ nĩ mũgũkĩra na nĩ mũgũtaũkwo nĩ mũgambo ũyũ. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũrĩa waikaragia nyũmba ĩyo, mũrori wa nyũmba ĩyo akĩrwo nguo iria cikaraga gũkũ cia hoi mĩhianano rĩ, thiĩ ũgĩre. Nguo iria cikaraga gũkũ cia andũ a Ngai cia Baali rĩ, thiĩ ũgĩre. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ kana nĩ tũrĩirwo. Nguo iria ciĩkagĩrwo nĩ andũ a magongona maya mohoi wa ndaimono rĩ, harĩa cigagwo rĩ, thiĩ ũrute. To nyũmba ĩyo ngũgĩciria yakĩrĩ ya gũkomborithia yarĩ ya andũ othe. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone magongona ma ndaimono rĩrĩa mararutwo mehumbaga ngaũni njirũ, mehumbaga ngaũni itaraereweka wega, tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩhumba nguo icio cia kũhoya mĩhianano nacio, cia kwambararia mĩhianano nacio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ndĩramenya atĩrĩrĩ, kwa mĩhianano gũtithiagwo andũ ũtheri, nĩ kũrĩ nguo ciao magongona mao makĩrutwo. No andũ akwa rĩ, marora nĩ kwaga ũmenyo. Mĩhumbĩre yao ĩkoragwo arĩ o ĩmwe rĩrĩa me wabici, rĩrĩa me kwao mĩciĩ, ona rĩrĩa me kĩgongona-inĩ gĩakwa rĩ, mĩhumbĩre yao ĩkoragwo arĩ o ĩmwe. Ngai witũ arotũteithia. Gĩa na mwĩhumbĩre wa kũgocithia Ngai rĩrĩa ũroimagara, rĩrĩa ũrahũndũka. Gĩa na mwĩhumbĩre wa kũgocithia Ngai na wa gũtĩithia Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, tondũ mathaa maitũ namo no mathiĩte wega, matithiĩte ũru. Nake Jehu mena Jehonadabu wa Rekabu magĩtonya kũu nyũmba ya Baali, nake akĩra ahoi a Baali atĩrĩ, rĩu ta tuĩriai wega, hatigakorwo he mũndũ ona ũmwe wa ndungata cia Jehova wĩ haha hamwe na inyuĩ, tiga o ahoi a Baali oiki. Makĩrwo marorane, andũ a kĩkosi gĩkĩ na kĩkosi gĩkĩ. Inyuĩ andũ a rũgongo rũrĩa mũrore mũndũ ũrĩa ũtarĩ ho wa rũgongo rwanyu, andũ a rũgongo rũrĩa rũngĩ marore mũndũ ũrĩa ũtarĩ ho wa rũgongo rwao, andũ a rũgongo rwa kĩanda na makaria haha thimo cia Gĩkũyũ. Nĩ oĩ gĩrima ndũhananaga, gĩrima wa rũgongo rũrĩa rĩ, tiguo wa rũgongo rũrũ rwitũ. Ũguo ũrĩa mũgĩrimaga kwanyu rĩ, tiguo ithuĩ tũgĩrimaga gwitũ. Ũrĩa mũhuro kũgĩrimagwo rĩ, tiguo rũgongo kũgĩrimagwo. Ũrĩa mwena wa itherero kũgĩrimagwo rĩ, tiguo mwena wa mũhuro kũgĩrimagwo. Gĩrima ndũhananaga. Thimo cia Gĩkũyũ kũu ikarekererio ikario. Rĩu andũ magakĩmenyana wega na magagĩcokanĩrĩra wega. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ arotũhe ũgĩ na ũmenyo. Makĩrwo marorane, hatigakorwo he mũndũ ũtarĩ kuo, hatigakorwo he mũndũ wa rũgongo rũrũ ũtarĩ kuo, gũtigakorwo kwĩ mũndũ wa ndini ĩno ũtarĩ kuo, gũtigakorwo kwĩ mũndũ wa kanitha mũno ũtarĩ kuo. Nothe nĩ moĩkaine Ngai ũrĩa matungataga. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũteithia na arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ aromũrũĩrĩra, Ngai witũ aromũhotanĩra, Ngai witũ aromũririkana. Mũrogĩa na mwĩhumbĩre mwerũ ũtungata-inĩ wa Ngai, mũgocithie Ngai. Mũrogĩa na mũikarĩre ũgũtaũkĩka. Jehu akĩra mũrori ũrĩa waroraga nyũmba ĩyo, andũ acio matũnganĩte, amarehere nguo iria cihumbagwo nĩ ahoi a Baali. Nothe makĩnengerwo nguo na ciakĩrĩ nyingĩ, tondũ igua nyũmba ĩyo yaiyũrire kona ciothe, uniform itumithagio nyingĩ. Nĩ waigua? Ngai witũ arotũteithia. Haya, nao makĩrwo macekane, nĩ ihinda rĩa gũ check in. Tarora kana andũ othe nĩ makinyĩte, tarora andũ a bũrũri mũna kana nĩ makinyĩte, tarora andũ itũra rĩna kana nĩ makinyĩte, tarora andũ a kanitha mũna kana nĩ makinyĩte, tarora nai mũmenyane. Makĩrorana. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tũreke gũcokerera hau hanini thĩinĩ wa raini ya 23 nĩgetha ũnyite. Nake Jehu mena Jehonadabu wa Rekabu magĩtonya kũu nyũmba ya Baali, nake akĩra ahoi a Baali atĩrĩ, rĩu ta tuĩriai wega, hatigakorwo he mũndũ ona ũmwe wa ndungata cia Jehova wĩ haha hamwe na inyuĩ, tiga o ahoi a Baali oiki. Haha no nĩ kiugo kĩritũ mũno,
no Ngai nĩ agĩtũteithie na Ngai atũhe ũgĩ maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao magĩgĩtonya nyũmba thĩinĩ nĩguo makaruta magongona ona mahaki ma njino. Na rĩrĩ, thikĩrĩria wega, na rĩrĩ, Jehu nĩ akorirwo eigĩire andũ 80, ugai ameni, hau nja. Akamera atĩrĩ, mũndũ ona ũmwe wa andũ arĩa ndĩrĩneana moko-inĩ manyu angĩhonoka rĩ, ũcio ũrekete ahonoke niwe ũrĩrutwo muoyo ithenya rĩa ũcio wĩhonoketie. Jehu rĩ, mekũrĩa nyũmba-inĩ rĩ, nĩarĩ na andũ haha ũguo nja. Nĩwona hau mũrango-inĩ ũcio warĩ ingĩrĩro, maingĩra othe rĩ, andũ acio makĩbanga nĩguo rĩngĩ njaragia ngona ta ndarĩ ho, ngona mebanga mwena ũyũ na mebanga mwena ũyũ, mũndekagĩre na mũkani understand mũno. Andũ 80 makĩigwo nja nĩ Jehu. Cici nyona ta maigĩtwo 20 haha, 20 kana 10 haha, 10 haha, 10 haha, 10 haha, nginya 80 magathira. Bwana asifiwe sana. Na maigwo nĩkĩ? Tondũ rĩu Jehu arorete kũraga andũ aya othe me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno, arorete kũraga ahoi othe a mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ kahinda o karĩa arĩkirie kũruta mahaki marĩa ma njino rĩ, Jehu akĩra arĩa marangagĩra ona anene a mbũtũ cia ita atĩrĩ, tonyai thĩinĩ mũmorage na mũtikareke ona ũmwe wao arũke. Kũrũka nĩ kuuga atĩrĩrĩ, arũkĩre ndirica-inĩ, arũkĩra mũrango-inĩ, gũtirĩ warekirwo. Ũguo andũ aya 80 rĩ, andũ aya 80 a mũrũ ithe witũ Jehu rĩ, nyonaga ta marĩ bodyguard. Watinio mũtwe kando, kũgũrũ kando, ũkaneanwo. Warĩ ũhoro mũritũ. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerera kamũra-inĩ ga 24 nyitithanie na ga 25 na ga 26. Nao magĩgĩtonya nyũmba thĩinĩ nĩguo makaruta magongona ona mahaki ma njino. Na rĩrĩ, Jehu nĩ akorirwo eigĩire andũ 80 nja, akamera atĩrĩ, mũndũ ona ũmwe wa andũ arĩa ndĩrĩneana moko-inĩ manyu angĩhonoka rĩ, ũcio ũrekete ahonoke niwe ũrĩrutwo muoyo ithenya rĩa ũcio wĩhonoketie. Wareka mũndũ arũge, wareka mũndũ arũke, we nĩwe ũrĩrutwo muoyo. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ kahinda o karĩa arĩkirie kũruta mahaki marĩa ma njino rĩ, Jehu akĩra arĩa marangagĩra ona anene a mbũtũ cia ita atĩrĩ, tonyai thĩinĩ mũmorage na mũtikareke ona ũmwe wao arũke. Magĩkĩmoraga na hiũ cia njora, hau ũkururĩre. Nao acio maranganagĩra ona anene a mbũtũ cia ita makĩmaikia nja, magĩcoka magĩtonya kũndũ kũrĩa kwairigĩtwo kwa nyũmba ĩyo ya Baali thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. 26. Nacio itugĩ iria ciahandĩtwo cia kũhoerwo Baali, o icio ciarĩ nyũmba thĩinĩ, magĩciruta na nja magĩcicina. Itugĩ ciothe cia kwambanĩrĩria Baali magĩciruta na nja magĩcicina. Hau nĩho twakinyirie mũthenya wa Sunday. No ũcio nĩguo ũrutani ũrĩa ndarĩ naguo mũthenya wa Sunday kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ Njatha-inĩ, na nĩ tũgwĩciria maũndũ merĩ matatũ. Ngĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ ihinda ikinyu rĩa kunanga, rĩa gũthũkangia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kunanga itugĩ ciothe cia hoi mĩhianano. Nĩ ihinda rĩa kunanga mĩrango yothe ya hoi mĩhianano. Nĩ ihinda rĩa kũharagania nyũmba ciothe cia hoi mĩhianano. Tũhetwo hinya na ũthamaki wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ
no torania wa Ngai uri iguru ritu kuria guothe kwairigitwo nyumba yo thiini ya Baali magikumomora magigutharia Jehu akiuraga andu aingi muno aria mainamagirira Baali makamihoya. Umuthi uyu andu aingi ni gwitua maretua ni a Ngai nigetha mahote kuwin maundu-ini. Andu aingi ni gwitua maretua turi a kanitha nigetha tuhote kuria na kunyua. Aingi ni gwitua turetua turi a honoki nigetha tuikarire ite-ini iria tuikarire. No Jehu acokaniriirie andu a Baali, ahoi a Baali, eno hinga, ena wara, ena ugi, agituika muhinga kuri tondu nao ni hinga, na angiagire gutuika muhinga kuri o onao matingiataukirwo na mangiataukirwo na matingiathire kuria Jehu etanaga. Na tondu Jehu endaga kutheria kigongona giothe kia Ahabu, endaga kunina, na ni amerite Jehu ni oigite, Bwana asifiwe sana, nierite Joram, nierite mundu wetagwo Joram. Joram akimuria gwi thayo, Jehu akimuria ndina uhoro uriku na thayo. Umaraya wa nyukwa wothe no rogi wake ni ngunina, urogi ni ahoya ya mihianano, ni ehitite aitiririo maguta nigetha thamakira Isiraeli, ehiteire mihianano na akihitira umaraya na akihitira roho wa uru wa gutunyanaga migunda ya Naboth. Akira Joramu nake akihica ngari ya ita akierekera Jerusalemu. Muthamaki ugwitwo King Ahab aikarite nyumba yake ya iguru mena muka Jezebel akihaka githongo maitho, maiguire muikurukire wa ngari uria guikurukitwo. Ni rugano nyendete muno rwa Jehu, ni ndiruthomaga muno. Bwana asifiwe sana. Ona matiatirire makiuria ngari cio ciathiiko, muigire mutwarithirie ucio wa ngari ni wa Jehu, no kagutonina. Bwana asifiwe sana. Na atumitwo ni Jehova, atumitwo ni Ngai nigetha rute wira mwega wa kugocithia Ngai. Niki atunganithia andu aya tondu wari mwihitwa, tondu wari mugambo oigite ni ngunina nyumba ya nyukwa, ni ngunina umaraya wa nyukwa, ni ngunina uhoi wothe wa mihianano. Ngai witu arotuiguirira tha, ariu na ari ithe witu. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa raini ya 27, ona kio gitugi kia ihoero ria Baali magikiunanga magikiguithia thi, ona nyumba ya Baali makimitharia makimitua kioro ona umuthi. Hau ni honga twakinyitie, madharirie nyumba ya Baali makimitua kioro. Ugai ameni. Ngai ni atuhe hinya no hoti tutharie ituge cia hoi mihianano, tumomore nyumba ciothe cia hoi mihianano tusitue cioro, na twasitua cioro tutiguthie ku. Bwana asifiwe sana. Nyumba igituo kioro niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Ngai witu arotuteithia. Hari mundu wanyandikire message akinjira nyuma njatha-ini na ni ndaigua ruo muno, na ndamaka muno na ibuku riu, na ndaigua uria nyumba icio cia hoi mihianano ciatuirwo kioro. Aitia thakame, nyumba cianyu ni igutuo kioro. Ahoi mihianano, nyumba cianyu ni igutuo kioro. Oragani na atunyani, nyumba cianyu ni igutuo kioro. Bwana asifiwe sana. Niguo maandiko maroiga, kana yaku iroiga atia? Wewe woro-ini ta nyandikira yaku unjire roiga ati ndigakorwo ni ya bishop iroiga kioro na ndirari horo wa kioro. Tureheire horo wa kioro rucini uyu nake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ati ona kio gitugi kia ihoero ria Baali
magikiunanga magikiguithia thi, onayo nyumba ya Baali makimitharia makimetua kioro ona umothe. We have power and authority. Nituri na hinya uheanirwo giteine gya thamaki. Nituri no hoti uheanirwo giteine gya thamaki. Ni ithuĩ tũtaretaũkwo na tũtaremenya. Ni ithuĩ tũrenda muno. Ni ithuĩ tũgũtarĩte. No nyũmba ciothe cia hoi mĩhianano twĩna hinya wa gũcitua cioro. Twĩna hinya wa gũcitua kĩoro. Na nyũmba ĩyo ĩtuĩkaga nĩ kĩoro no ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria yatuirwo Iraino. Twĩna hinya na wathani. No wathani ũrĩa twĩnaguo nĩ tondũ wa cioho cia guoya, nĩ tondũ wa cioho cia mwĩtĩo, nĩ tondũ wa cioho cia kwĩyenda. Ngai agakorwo ndarĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũthaithe Ngai, twĩhoke Ngai na tũmenye no tunange itugĩ ici ciothe cia Baali. Atĩ nyũmba ĩyo yatuirwo kĩoro ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ona kĩo gĩtugĩ kĩa ihoero rĩa Baali magikiunanga magikĩgũithia thĩ. Magikiunanga magikĩgũithia thĩ. Onayo nyũmba ya Baali makĩmitharia makĩmĩtua kĩoro ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Hata ya Kiswahili inasema hivyo. Choo nigetha ũkĩnyite ndũgakĩae gũkiuga ni Bishop Githiri nake rĩmwe ni atũrigithagia. Amen. Ni kiugo kĩa Ngai tini, ni mũgambo wa Ngai na wone hinya ũrĩa wĩnaguo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 28, ũguo nĩguo Jehu aninire ũhoro wothe wa kũhoya Baali kũu Isiraeli. Ndiakĩririe hau, no tareke ngĩrie ndagĩka-inĩ ĩno karaini ga 29. No rĩrĩ, ha ũhoro wa gũtigana na mehia ma Jeroboamu wa Nebati marĩa ehirie na agĩtũma Aisiraeli onao mehie nĩ ũndũ wa mũrĩ, Jehu ndatiganire namo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndatiganire na mĩhianano ya njaũ ya thahabu ĩrĩa yahandĩtwo Betheli ona Dani. Nake Jehova agĩkĩra Jehu atĩrĩ, tondũ nĩ wĩkĩte wega nĩ gwĩka maũndũ marĩa nyonete me kĩhoto, ũgeka nyũmba ya Ahabu o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yakwa matariĩ-rĩ, ariũ aku anginya rũciaro rwa kana nĩ magaikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene gĩa Isiraeli. Haha nĩ tũrabatara gũthoma ariũ na ithe witũ, tondũ mĩciĩ-inĩ itũ tũciarĩtwo nĩ ago na aragũri. Mĩciĩ-inĩ itũ tũciarĩtwo nĩ aici, tũciarĩtwo nĩ atunyani. No rĩrĩ, we no ciarĩtwo nĩ mũhoi wa mĩhianano-rĩ, tondũ nĩ ũrutaga ũira kũiga mamu wanyu arĩ mũhoi wa mĩhianano-rĩ, cũcũ wanyu arĩ mũganga-rĩ, guka wanyu arĩ mũndũ wa ngai cia Baali-rĩ, we nĩ wahonokire. Rũciaro rwaku nĩ rũkũrathimwo na gũtikũringana na kĩhumo gĩaku, gũtikũringana. Jehu arathimĩirwo ciana ona mbararĩtie ngai cia Baali, akĩrwo rĩu-rĩ, ciana ciaku igũtũra ciathanaga, tondũ maũndũ marĩa Jehu weka-rĩ, ona ũtarĩ mwega-rĩ, weka maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yakwa, weka maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai, weka maũndũ marĩa Ngai acirĩire gwĩka. Nĩ wahingithia ũrathi ũrĩa ndendaga ũhinge wa kũninithia nyũmba ya Ahabu. Ona akorwo mĩhianano ya Jeroboamu wa Nebati ndwahotire kũmĩnina-rĩ, ũrathi wa Ahab ũrĩa warĩtio na kanua ka mũndũ gwĩtwo Elijah nĩ wahingirie. Amen. Ngai witũ aromũrathima. Ũhoro ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo, na nĩ tũkũhoya Ngai atũhe ũũgĩ na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda, tondũ Ngai witũ harĩ na ũndũ arenda. Ariũ na ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, twĩna hinya wa kunanga itugi cia ahoi mĩhianano. Twĩna hinya wa gũtharia imamo cia ahoi mĩhianano. Twĩna hinya wa kũmomora mĩako yothe ya ndaimono. Twĩna hinya
wa kugocithia Ngai uria watwitire muthenya na utuku. Bwana asifiwe sana. Tauni ni kule ndumanyo na gogurije magecire egaka gathuri gakagwa ri ndingegwa itarutete wira wa kungaurania mihianano. Ndithira itarutete wira wa gukenia Ngai uria wanjitire, uria wi ngoro-ini ya Ngai. Ni anyararite mihianano. Ngai ni athuire ahoi mihianano. Ariu na rithe witu. Na Ngai andeithie na hotithie kugiriria na kwananga wira wothe wa ahoi mihianano. Bwana asifiwe sana. Ni njui Ngai uyu egitini gutiri undu ngimurema. Ngai uyu egitini gutiri undu umuhotaga. Ngai witu ni mwihokeku. Jehu ndarathimirwo ruciaro rwake ni undu ungi, ni tondu ekire undu ihinda riria riagereire, ihinda riria riathiriirio, akirathimirwo njiarwa. Bwana asifiwe sana. Tugituiria uhoro wa muthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati, ni kuona maundu maingi muno mahithe thiini wa muthamaki uyu. Ni urona mawaganu maingi muno me thiini wa mundu gwitwo King Ahab na Jezebel. No ni urona mugamba wa Elijah ukigwa, na mugamba wa Elijah wagwa woirwo ugikurira moko-ini ma mundu wetagwo Jehu. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia. Ndiwe kana wewe thiini wa roho, ngoro ringi ni itari thiini wa roho. Ndiwe kana hihi ni guko entertain ukorwo we niwe muhunjia, mimi sijui, lakini twina hinya na wathani. Ona itoi muno ri ni tugutharia miako ya daimono. Ona itari mwagiriru maitho-ini ma Ngai ri, ona itari mwagiriru maitho-ini ma kirinde ri, ona itakinyaniritie ithimi cia gukorwo handite kigongona ri, Ngai undeithie na undongorie. Mihianano ni ngumiugiriria uria ukuhotithia, na kigongona kihandagwo ni mundu, Ngai agagikira hinya. Giki uguo handite kigongona ni njuini ni handite, Ngai agakiuma thutha. Ni mundu tuaga matua ma kurutira Ngai wira. Bwana asifiwe sana. Na ndakihanda ngakihokera Ngai uria we, ngakinengerana moko-ini ma Ngai uria we, ni ndaruthiririo ngagwo ho, hinya no tonania wa Ngai ukonekana ho, ugi no gurio wa Ngai ukonekana ho. Bwana asifiwe sana. Ihiga ni Yesu Kristo. Erire Petro, Simeoni, mũrũ wa Jona, James, othe tondu mari arutwo a maundu me thiini muno a Yesu Kristo, akira Petro ni hariwe ngaka kanitha, ni hariwe ngaka kanitha. Uguo kanitha ni wakagu iguru ria mundu. Bwana asifiwe sana. Ati nginya na itugi cia kwa ngoma itikawinainia. Amen. Ona itugi cia kwa ngoma itikawinainia. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai angikorwo ni ujihokeire gwaka kigongona gia Theophilus, reke gitikanainamirire mihianano, reke ndikanatugirie mihianano, na ndikanagie na thito ya kuiga nguo cia hoi mihianano thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime, Ngai amwike wega. Ni twathoma thiini wa ibuku ria Athamaki wa keri 10 na twambiriria thiini wa kamuraini ga 15. No riri Ngai agitwitikiria, Ngai agitwihokera, uhoro ucio thirire hau ni tukuiganira. No angienda uthie na mbere ni wira wake, ni kiugo giake,
niĩ ndirĩ na thĩna nĩ gwathwo njathagwo na ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũnjathaga nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndehitha guoko-inĩ gwaku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia na mũcukani ndahitha andũ aya guoko-inĩ gwaku ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndamanengera na harĩ we Ngai marĩithie ũmatungate no mamenyerere tũheo taũku wa ũhandi wa kĩgongona tũheo menyo wa gũtharia mĩako yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoera andũ aya ndamanengera na moko-inĩ maku ndahoera icunjĩ ciao mĩhothi yao taithi yao sacrifice ciao ciguoko-inĩ gwaku na nĩwe mathaga marute mũrĩithi mwega nĩwe mathaga rĩrĩa megũtapa anointing nĩwe mathaga rĩrĩa mekũhanda nĩwe mathaga rĩrĩa mekũgocithia wĩra waku ndamahitha guoko-inĩ gwaku ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus Church ni ndagukaribisha thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mweri 4 mweri wa kanana na gugakorwo kwi muthenya wa Friday. Nie njitagwo Pastor David Mwai. Igongona rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Jathaini kana Gomogo ĩrĩa ĩ gatagati wa Marurui na Kahawa West along Northern Bypass. Na mugakinya tene mwirori wa Theophilus TV tondu igongona rikanjiria thinashara cia rucinĩ nginya thaa 8 cia hwaĩ-inĩ. Kirima-inĩ nĩ kuma maũndũ mega tukagĩa na hinda rĩa gũthathaia Ngai witũ tũgĩtongorio nĩ worship band tuthathaia Ngai witũ na hinda rĩa mathaithana rũcinĩ twambararie Ngai witũ na tũmũtũgĩrie tondũ nĩ mwĩhokeku. Oho nĩ tukagoca Ngai witũ tũgĩtongorio no timu ya kĩgoco worship band matutongorie nyĩmbo cia kũgoca Ngai witũ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthire na Bishop Rachel Wakuria tũrutwo kiugo kĩa Ngai tũrĩanĩre na kiugo kĩu kĩa Ngai tũrutwo na tũmenye maũndũ maingĩ na nĩgetha Ngai agwĩke maũndũ manene. Na nĩ tugakorwo live thĩinĩ wa Theophilus TV na thĩinĩ wa YouTube na Facebook. Uinform mũrata waku ũke tũrathimwo hamwe na Ngai amũrathime mũgĩũka. Amen.